Ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ itanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mbura nene na itanyĩtwo nginyagia kuura mweri ũkĩte. Thirikari kũgerera mwaria wayo Isaac Mwaura yugĩte atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 228 nĩo mandĩkithĩtio gũte mĩoyo kumana na mĩihũro ĩno, gũkũ andũ makĩria ya 223 makĩhutio nĩ mĩihũro ĩno. Tunasikitika kutangaza kwamba idadi ya waliotuacha imeongezeka mpaka watu 228, kumaanisha watu 9 wameongezeka tangia jana. Jana walikuwa watu 219, na hawa 9, 7 ni watu wazima na 2 ni watoto. Watu ambao wameathirika na mafuriko haya, idadi imeendelea kuongezeka mpaka watu 223,198. Kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mĩihũro ĩno nĩ hamwe na Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera, oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nairobi. Aikari arĩa maikaraga gũkuhĩ na kũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ ũgwati kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩthamio kĩa hinya. Kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni Homa Bay, Kajiado na Nakuru. Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera na Nairobi, na hususan hapa Nairobi. Na serikali imeshaanza kutoa hawa wenzetu kutoka manyumbani mwao. Watu 1,163 wameweza kuondolewa na wataweza kusajiliwa katika mpango wa nyumba wa serikali, na hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kurudi katika karibu na mito 17 ya Nairobi. Na pia tuseme kwamba tunaomba ufadhili zaidi kwa kutoka nchi za kigeni. Tunashukuru kwamba sasa hivi tumepatiwa chakula na vifaa vingine tani 80 kutoka kule Uarabuni, kule Dubai, UAE, na tunaomba wengine waweze kutunga mikono kama serikali na pia wa Kenya. Gũkinyĩria rĩu riboti ĩmwe ya mũrimũ wa kũharwo gatemanĩo yandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Tana River, gũkũ nayo kaunti ya Marsabit ĩkĩandĩkithia riboti cia andũ gũkorwo makĩharwo. Mwaura no na kũrĩ ũguo nĩaugĩte atĩ bũrũri ndũrĩ ũgwati-inĩ, gũkũ akiuga atĩ nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra agendi, akĩnyararithia riboti o ciothe cia bũrũri gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. Are subsiding and travel advisories requesting tourists not to visit should be ignored. Kenya remains safe for tourists. Hakuna. Brian Mwai, Look Up TV. Haya.